Governor Cecily Mbarire na mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi magĩtongoria amemba a kamĩtĩ ya mĩario gatagatĩ ka mwaho wa thirikari Kenya Kwanza na mũng'ethanĩro wa Azimio nĩo maheanĩte ũhoro ũyũ makiuga atĩ nĩ maiguanĩire kamĩtĩ ya gwetha makomishona erũ a komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ĩbatiĩ kũmbwo weerũ. Now, once this IEBC selection panel is reconstituted, it is going to embark without any delay on a fresh exercise of the selection of persons to be nominated as IEBC commissioners and a person to be appointed as the IEBC chairperson. Ũũ nĩ kuga kamĩtĩ ya gwetha makomishona acio ĩrĩa ĩrĩ ho ĩgĩtongorio nĩ Nelson Makanda, Bethwel Sugut, Novince Atieno, Charity Kisotu, Evans Misati, Benson Ngugi na Fatuma Samani, ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ President William Ruto mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ gũteanĩrio nĩguo yũmbwo weerũ, na kamĩtĩ ĩno ya mĩario iguanĩire kamĩtĩ njerũ ĩkorwo na amemba kenda handũ ha ũrĩa ĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ na amemba mũgwanja. Of course, encompassing various shades of opinion and interest groups and persons. Gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na ũhotekeku watho wa komishoni ya IEBC wa mwaka mũhetũku wĩkwo mogarũrũku mangĩ, kuona mogarũrũku ma mwaka mũhetũku watho-inĩ ũcio marĩa mekĩrirwo kĩrore nĩ President January maugĩte kamĩtĩ ĩyo ĩbatiĩ kũmbwo nĩ amemba mũgwanja kuma komishoni ya ũtungata wa mũingĩ, komishoni ya ũtungata wa mbunge ĩrĩa ĩrahetwo amemba erĩ kamĩtĩ-inĩ ya Makanda, kamĩtĩ ya ciama cia ũteti, kĩama kĩa mawokiri na kanjũ ya dini ĩrĩa onayo ĩrahetwo amemba erĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ĩrateanĩrio. Ngwatanĩro ya Azimio nĩyo ĩratetagia kamĩtĩ ya Makanda makiuga yombirwo nĩ mwaho wa thirikari hatarĩ itemi rĩa mũng'ethanĩro. Kamĩtĩ ĩno ho nĩ iguanĩire atĩ gĩthurano kĩa mwaka mũhetũku gĩthũrimwo rĩmwe rĩa ihoya rĩa ngwatanĩro ya Azimio. That is under the electoral justice. We've agreed that we develop a framework on the audit of the electoral process. That is going to be done in the next 2 weeks. We should be able to have a clear framework about that. Kamĩtĩ ĩno ya mĩario ĩrauga kwanjĩrĩria tarĩki 23 mweri ũyũ nĩguo ĩgathiĩ keheri-inĩ kũharĩria riboti yayo ya maũndũ marĩa mothe maronganirie mbere ya mamĩtemanĩtie mbunge-inĩ. Our term comes to an end on the 28th of this month, and in view of the work that awaits us, we are requesting the National Assembly and the Senate for an extension motion of another 30 days for this committee, so that in case we are pressed by time, we are able to finish whatever it is that is remaining, because we feel we are now at the very last phase that is very critical and we must do a good job for this country.